Watinda mĩhang'o ya kũhoria mwaki nyũmba-inĩ ya toro thukuru-inĩ wa sekondari wa anake wa Musingu kaunti-inĩ ya Kameme. Maya ni matigari ma nyũmba ĩno ya toro ĩrĩa yũĩkaine ta Oparanya, arutwo, arutani na aikari akuo magĩteithĩrĩria gũthara indo cia arutwo mbere ya icinĩtwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa wambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ arutwo me irathi-inĩ ciao. Aikari arĩa marigicĩirie thukuru ũyũ ni mamenereirie rũhonge rwa thima mwaki rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kameme, makiuga matirĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao kuona ngari icio cikinyire itarĩ na maĩ ma kũigana ũndũ ũmwe na gwĩkururia gwĩkinyia thukuru-inĩ ũcio. Hii gari yetu ya kaunti tunaomba Oparanya achukue hiyo gari aipaki town, ikuwe gari ya kaushi iwashenge pikipiki. Gari yesi toka town inatembea ile mbio yote inakuja hapa na maji jarikani 2. Wae kuko ituwashenge pikipiki na iwashe makari. Itakuwa ni mzuri. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi sub county ya Kakamega Joseph Chesire ni athingatĩte kuga aikari arĩa marigicĩirie thukuru ũcio nĩo mateithĩrĩirie kũhoria mwaki ũcio na gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩaguo. Hii shule kuchomeka asua principal anaweza kuwa na jibu. Sababu hii shule yote imejaa CCTV na yeye ndiye ana control hiyo CCTV. Wakati hii korofi ilishika moto, angekuwa anajua hiyo moto ilianzia wapi. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ ũyũ, rĩa mbere arĩ mwaka mũhĩtũku kũrĩa nyũmba ya toro ya Madaraka Taifa ya mudire mwaki. Na hii ni mara ya tatu kama hii kitendo kifanyika hapa. Hii contractor ndio alikuwa mbaya wa hizo nyumba au ni nini? Na kwa kaunti-inĩ ya Busia ni gũtuthũkire gĩthagathago hĩndĩ ya woyani wa arutani thutha wa aikari a mwena ũcio kũingatithia arutani arĩa megwĩkinyĩtie kuo gũkĩrĩkana maumĩte mĩena ĩtiganĩte. They are the ones who told us to come to this place and they have been telling us that we are free to work anywhere. Why are we being chased from this place and being beaten? Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mũnini wa kamishna wa borithi Joseph Ruto kũhoreria ngahĩha ici akiuga Mũkenya wothe arĩ na kĩhoto gĩa kwandĩkwo na kũruta wĩra handũ hothe gũkũ bũrũri-inĩ. Watu walikuja hapa kufanya interview yana kwamba tuendelee na tunataka kila mtu absorb order. Oho ni orĩtie aikari acio gũthingatithia ũrũmwe na thayũ akiuga ti ihinda rĩa kuonania ngayũkano gatagatĩ kao.